community-based organization. Nĩ hĩndĩ ya mũcemanio wa gĩkundi kĩa Mwea Veteran na kĩrĩa gĩthondeketwo nĩ aikari a gĩcigo gĩkĩ na kĩrĩa gĩa gũtangĩkagĩra mathĩna marĩa magũmagĩra mũingĩ. Kuna evidence ile yenye unaoneshana. Na kũringana na patron wa gĩkundi gĩkĩ Alfred Nderitu, mathondekire gĩkundi gĩkĩ thutha wa kuona atĩ gĩcigo gĩkĩ nĩ gĩtiganĩirio harĩ ũthii wa na mbere na maũndũ marĩa makoragwo makĩrĩrwo matikoragwo makĩhinga. Twina kamĩtĩ ya agriculture, twina kamĩtĩ ya education, twina kamĩtĩ ya health, twina kamĩtĩ ya fund mobilization, twina kamĩtĩ ya environment, twina kamĩtĩ ya iradi na maũndũ ma youth. Koguo actually we are intertwined. Tondũ nĩtũrenda kuona basically Mwea nĩ aikara wega through this CBO. Nderitu akiuga atĩ amemba a gĩkundi gĩkĩ nĩ athomi arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ matiganĩte kuma ũrĩmi, gĩthomo, ũrigitani oro hamwe na mawĩra mangĩ, na rĩu makĩhũthĩra ũgĩ ũyũ na indo ciao na nĩguo gũtigĩrĩra atĩ Mwea nĩ yagacĩra. Na tuta CBO nĩ twĩrutĩrĩte our resources, our energy and our everything to make sure atĩ Mwea nĩ yarũgama na nĩ tuona sustainable development in all the aspects. Maugĩte atĩ ũrĩmi wa mũcere nĩ ũrehete warĩ mwarĩ kũrĩ arĩmi, kuma kũrĩ ũgũri wa mũcere kuma nja wa bũrũri na gũthũka gwa barabara hamwe na wagi wa maĩ ma kũrĩma. Koguo by next year meharĩrie tondũ mũrĩmi nĩwe gũkontrol. Mũrĩmi arĩrĩhagwo mbeca cia maĩ tu, na kĩrĩa tũrenda nĩ mũrĩmi maagiri na nia mbeca cia maĩ ĩka ĩmwe nĩ mbeca cigana, nĩgetha iria cigũtigara mũrĩmi ethondekere barabara na anake ake na ciana ciake, because our farmers have got engineers. The engineers can help their parents to make those roads, farm roads, to be passable. Tondũ mũrĩmi nĩ arathĩnĩka mũno. No nĩtũrenda kuona industries cia value addition cia byproducts cia mũcere, nĩgetha tu create opportunities ya youth yaitũ na andũ arĩa mathomete kuma Mwea, nĩgetha tu retain ciongo iria ciĩna maũgĩ gũkũ. Makiuga atĩ gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩrĩkoragwo gĩkĩrũgamĩrĩra arĩmi magoti-inĩ na nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ mamũkĩra kĩhoto kĩao. Nĩkĩo grupu ĩno ĩna wakiri ũcio tũkoragwo nake, petitions ciothe iria tũrenda nĩ akoragwo agĩthiĩ na mbere nacio. Rĩu gĩkundi gĩkĩ gĩkinyĩrĩria rĩtana rĩao rĩa gũtwarithia Mwea na mbere matakũrora mwaho wa ũteti ona kana ũrĩa mũndũ akoragwo akĩnyita mbaru. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma ngurubani Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.